Gikundi giki kia andu ethĩ kiugĩte kĩrurumũrĩtwo nĩ maũndũ marĩa mahanikire mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa ngahĩha gũtumũka mbere ya icera rĩa mũnini wa President William Ruto. Gũkĩrĩ ũguo, andũ aya maroria atongoria a kanitha matigetĩkĩre kũhe ateti kĩharo gĩa gũtambia ngũĩ, nao aikari mehũge kũhũthĩka gũthoga thayũ wa mũingĩ. The church leaders should not be misused in political functions. The church leaders should do their role as they have always been done, and we applaud most of them who are doing well. Let us avoid what we call hate speech, because you know our county, that is Kisii County, since 2007, it has been very peaceful, and whoever comes in, we want to tell him or her that this county is a peaceful county. Ihinda-inĩ rĩu, seneta wa tene wa kaunti ya Machakos, Johnstone Mũthama, nĩorĩtie president etĩkĩre kũrutithania wĩra na atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ nginyagia ihinda rĩao rĩa gũtungata rĩthire matekũingĩrĩrwo. Songo kama alikuwa amekosa na uongozi wake, kuna utaratibu wa katiba, lakini kwa sababu mlijua hiyo utaratibu ikifuatwa Songo hawezi kupatikana na makosa, ndio mkamuita kupitia mlango wa nyuma, mkampatia karatasi ya sign, akafanyiwa vile amefanyiwa, uongozi wake umeenda. Mũthama augĩte kwaga kũiguana na atongoria matiganĩte arĩa mombete thirikari gũgũcũngĩrĩria a Kenya kwaga kũrutĩrwo wĩra ta ũrĩa merĩirwo nĩ ũndũ wa mbara cia kĩũteti. Fuata hatua za Mheshimiwa Kibaki, utuache tuamue. Na mimi mchezo na ngojea wa siasa ni kati ya Ruto na Raila. Hakuna ngoma ingine nitacheza safi kama hiyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.